Ndũmĩrĩri no ya kanitha ũmwe gũkũ Nairobi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtherema nenda-inĩ cia ũkinyaniria ĩkĩonania ũrĩa kanitha ũyũ wathondekire ciringi birioni 1.4 mwaka-inĩ wa 2017 nĩyo ĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ Akenya. Andũ aingĩ makĩenda makanitha kũramatwo, gũkĩrĩkana kanitha nĩ ikoretwo igĩkungĩria arũmĩrĩri ao wara arĩ njĩra ĩmwe ya gũtongia andũ anini arĩa maramataga makanitha maya o ũndũ ũmwe na atungatĩri ao. No kuona ona mũthĩni nĩ ũndũ wa ũrĩa ehokete Ngai wake. Na akona ũyũ nĩwe ũrũgamagĩrĩra Ngai ũcio ehokete. Endagia kagondu gake ona atarĩhĩte bithi ya ciana ciake. Akamba gũtwara. Aingĩ a atongoria a makanitha na atungatĩri makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa igũrũ mũno, gũkũ arũmĩrĩri ao magĩikara ta hoi. Ndeke thirikari ĩregulate makanitha nĩ gwĩkwo investigations. Thirikari ĩrĩmenyaga ndagĩka ya mũico atĩ andũ nĩ mahenirio. Thutha wa gũthuthuria ndeto ĩno kwa ihinda, nĩkĩo mũmbunge wa Kangema Muturi Kigano arutire rĩciria rĩa gũtwara mutaratara mbunge-ini ya bũrũri akiendekithia kugie na watho wa kũramata makanitha ũndũ ũmwe na kũhinyĩrĩria ahunjia makanitha macio makoragwo na gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kwanza tarĩu niĩ ndĩ Nairobi nĩ ndĩramaka mũno nĩ ũndũ wa ũkorwo my sisters na ciana ciakwa nyingĩ kwanza amwe na andũ anja nĩo mahotetwo mũno. Mũndũ kwambĩrĩrio kanitha merwo atĩ mũndũ nĩ arehe athuri a kũmagũra kana kũmahikia makorĩra kuo. Angĩkorwo mutaratara ũyũ ũrĩa atanyitwo gutemanio mbunge-ini nĩ ũkũiyũkio, rĩgũkorwo arĩ itanya rĩa thirikari rĩa kũgitĩra ng'ondu kumana na kũmuramurwo nĩ arĩithia acio. Nĩgetha mũndũ agĩthiĩ gwa KRA kugaga atĩ nĩ akwendetĩkĩrio ndakarĩhe igoti akorwo nĩ mĩtoka akorwo nĩ kĩ, akonania kanitha ũyũ wakwa nĩ charity wĩkĩte maũndũ maya, thondekete clinic ĩno, thomithagia ciana cigana ũna. Na ona ũtatemanĩtio mbunge-inĩ, mũtaratara ũyũ nĩ ũtũngĩtio mawoni ngũrani ona thengia wa wabici ya munene wa watho kwendekithia gũtikae mũndũ ũrĩa ambagĩrĩria kanitha atarĩ na gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa degree. Hatujui degree na ingilia wapi kwa vuvua la zala. Wewe kijana, wewe wachana na mambo zako. Na kama umeingia line ya ng'ang'a, my friend, you will face the consequence. I can't hide you, but you can hide me. Wewe utakibia tu. Kama the bishop moja amekosea, deal with that bishop. Mwite ama umuonye. Kama ni mimi ng'ang'a niite ama useme jina langu hapo. Si kusema mabishop wote tunaiba, sijui tunapeleka magari, wataka tupeleke baisikeli. Kũrĩ mareka maũndũ matarĩ mega, kũrĩ marahunjia ihunjio itarĩ njega, kũrĩ marahũthĩra mbia cia makanitha ũru. Ũguo gũtirĩ na thĩna. No ũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa makonia ma waru kana waru nyingĩ gũtigaga waru ĩmwe kana igĩrĩ buthu. No waru ĩmwe kana igĩrĩ buthu rĩ, tũkuga ciothe nĩ cieka atĩa? Nĩ cia butha. Na Wakenya arĩa marutaga mũhothi na gĩcunjĩ gĩa 10 magĩikia woni wao ndereti-inĩ ĩno. Once waruta tigira Ngai kana tigira pastor kana bishop matigire mamenye megwĩka atĩa na sadaka ĩyo kana 10% ĩyo. Mutaratara wake ũgĩũka mĩeri mĩnini thutha wa bũrũri wa Rwanda kũhinga makanitha 800 ma andũ kĩũmbe arĩ njĩra ya kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri ũcio kumana na Turianime tũrĩa twĩhithĩte makanitha-inĩ. Handũ-inĩ ha Kangema TV, njĩtaga Mau wa Mwangi.